Leo buridi ile goda tuciirie na tuhuge muno nayo. Ni buridi iho ya ati Ngai aranjirire. Ati Ngai aranjirire. Ngai aranjira njikiona. Ngai aranjira nyambiririo nda. My friend leke ngwire. Ngai ti Mùceneneki uguo mwiciragia. Ngai ti Mùceneneki uguo twiciragia kana uria tukoragwo. Ngai ni ari mibango ari mitaratara yake. No tugawo titicaga guku ati Ngai aranjirire. Ngai aranyumirire. Iyangarwo cini mwathanie kunjiraga. Tiga gutindu kiuga Ngai arakwirire. Uga uratiririo ureciria kana urathugunda. Kana uronire ni wega. Either wiki o kana wabio o kana ugere o. Na especially andu aria metua honoki. Kana hujia ati mwathani aranjirire nyambiririe kigongona anga Ngai aranjirire anga mwathani akinyumirira gutire tiga gutuhenia mwathani ti Mùceneneki uguo andu mathondekaga riu mundu aticaga andu tura muticaga andu waruga na ni maheni matheri maheni ati mwathani aranjirire I want you to dare here ukio twire Ngai arakwiria arakura na njira ya muthemba uriku you just talk about being convinced not kwero ati Ngai aranjirire ate mwathani ajereirie mwathani akinjika na andu angi matatuheaga kihuruko nigutwira uri ekire ate ndahoire kionje gigithie anga ndahoire ngania wakuna anga ndathire ndironire ungi wetwo uhuru akiuga ate niwe uratureheire corona angi magitwiraga ate niwe mararehe ndeke indi mwire undu umwe Ngai ti Mùceneneki uguo andu mathondekaga Ngai ti Mùceneneki uguo andu meciragia acha ti Mùceneneki ndara ngarangagia uro uguo urathondeka ate Ngai aranjirire mwathani aranjarĩirie Ngai akĩnyumĩrĩra agĩkumĩrĩra mwĩnake kũ Read the word of God. Te wotido getisha dogoko. Wea kura odore wana newega wekeli. Eka gotire modora kuria. Zerere wana newega kogera legera gotire modora kuria. Notu wotido getotisha goko. Ate mwadhani ya kejera. Adoshi matili ya kura ihu. Aga mwadhani ya kejera. Nyabi eke ngogona geke. Aga mwadhani ya kejera. Higore menestega higore. Na netorona mashi ya roma ayo. Matidara hodo wa mate gaini ya. Aidega na matu erete gaini ya gekwera. Ogaso akodosi wa wabere li ogadhira. Nidaza gini zati gaini ya kohenirie. Kana Ngai ndamenya gore kana Ngai ni arigani kana Ngai ni acoke isenje meciria we have to tell ourselves the truth no ti gutindo kisi ati ni ugututisha na gutona Ngai arakwirire arakwira arakwira wiku arakwiri arahuthiria ruthiomi ruruku arareria ruthiomi ruruku tondu wewe mugikuyu uratwariria githungura uhujagia na githweri wikaga kana wara Ngai arakwiri arakwira atia Ngai gũthondeka kana kuonanagia ta Ngai araraga kwanyu kana kagwe karĩ authority ya Ngai kana karĩ custodian ya Ngai ate mwathani aranjĩrire Ngai aranyumĩrĩire waca na watiga waharagania kuna watiga wathũkia kuna watiga wacogothang'ania no rĩu haha wenda gũtwĩra atĩ mwathani arakwĩrire arakwĩrire mwĩnake kũ ningĩ ti gũtindwo ũgĩtũganĩra ũrĩa wekire kana wahoyagĩre kana wainithagie kana wahunjagie kana weka macio mothe wekaga tigana angĩkorwo Ngai nĩ ekire hĩndĩ ĩyo nĩ eke ũmũthĩ Tiku tido kiroga maharia. I went to Davida kona. Dera hoya. Dera honia siuje. Itu mumuire tuwara. Idu ide. Leke ide muere. Mosu mwadha ni matuho mukora wonamo. Dera muere de ha. Ide muere. Ide. Eta guwa roki ta woko. Uroki ta woko na irovi. Ona benihin. Ate. Ate murehe siuje na itu mumu na. Dere da uji le kioje ke muewe owe kira honile. Dere da uji le yedhuwa ke muewe owe kira etu walile. Ndenda ujire mtu mumu mura higo kile maitho. Ate todo beni hini aroke. Tana mwa hudhira milioni mirongo hau muke hudhira. Tika gai gokuwa wana. Hudhira gai hakiri. Read the Bible for yourself. Read the Bible for yourself. Na wototisha gati. Gaye kaga gaga gaye kaga. Nothing. Nothing happened. Ona kwa wesu. Gotile kioja we kia honi ya gotile. No. No ni todo gai araje hirire. Ni mwadha ni araje hirire. Ati araje revival. No. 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 Eka tuwa bie kura no horo wama. Tika gai gototisha. Modo. Ode tuwa vibere ya gai ni anjihe. Gai ya motu gatire. Tuwa vibere ya gai ni anjihe. Gai ya mwiko. Na tika gototisha goko. Ni mwadha ni araje hirire. Mwathani aranjirire Ngai aranyumirira ati ndathire kuna angikorwo ni ahonirie cionje na kuu urato na tutangikinyanga Madagascar ngarwanda ri ndakihoni ici citu turona haha no te gutindu kiuga ati Ngai ekagoria ekagoria kwenda na ekagoria ti gutindu gitutisho guo ti utindu kire gutigana ti utuhega maundu mandu makwire tene tuhe maundu mandu memu andu tungithie kuria ningi ngikorwo Ngai ucio wekire rwanda ri no eke guku ucio wahonanirie mekari no honani guku ti utindu gitutisha ati wathire kuno gikono gicemani na maundu mana ni gututisha na kuina meria gwatu waruga mahari akoro ni kuhuja tiga kuga Ngai akwari riu ni uthomire kiugo wa study na watu matu ukehujia kana ni urathikire iria na nikio
kũngia na gũtoya atĩ mwathani ekũnjaragĩria gũtirĩ mwathani mwathani ti Mùceneneki ũguo mũthondekaga ngai ti Mùceneneki ũguo mũthondekaga acha ti Mùceneneki mũthondekaga tigo tũticaga ti mwathani aranjĩrire anga ndahoeire anga ndekire ũguo wekire ĩkatha ici ithuĩ twĩonere ũcio wekire kiugo kĩake kiuga ndacenjagia na ndagarũrũ koguo ũguo ekire irio no eke ũmũthĩ ũguo ekire last year no eke ũmũthĩ tigo tũticaga ti mwathani aranjĩrire atĩ ngai ekire anga ndahoeire. Be yourself and be real. Na waro katia utuhengano siyaku. Do what you are doing yodhye biyashare gi.